Ikinya-inĩ rĩa kũnina gĩtango kĩa mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ, aikari a kaunti ya Taita Taveta marahinyĩrĩrio kũiyũkia wĩyandĩkithia wa kandi cia NHIF nĩguo kũrĩra mũtugo wa kũhanyũka rĩrĩa gũtukire. Ni vyema mfuatilie ule ushauri ambao mmeweza kupewa na maafisa ambao wametangulia kuongea. Kwa sababu gani? Kwa sasa hivi kama kaunti ya Taita Taveta kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kuboresha huduma za afya. Na wakati tunafanya mambo hayo, ni vyema muweze kutishika mkono, muweze kuhakikisha kwamba tumefanya ile tunaita sustainable development. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria wĩyandĩkithia ũyũ ũrĩa ũrongoreirie gũkinyĩra famĩlĩ 14,000, mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Taita Taveta Majala Mulagui augĩte mĩhang'o ĩno ĩgũkinyanirio wabici-inĩ cia huduma, wabici-inĩ cia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ na honge ingĩ ihetwo ũigĩrĩrĩki ũyũ. Najua kwamba kuna watu wengi sana wameugua na mambo ya saratani. Kuna watu wengi sana wameugua na mambo ya high blood pressure ama hata diabetes. Wakifika hospitali wanaambia madawa ni 2,000, 3,000. Wakifika hospitali wanaambia lazima wafanye scan. Wengine wakifika hospitali wanaambia lazima ambulance waichukue, wapelekwe mpaka Mombasa, lakini lazima wailipie. Hasa huu mradi wa NHIF unakuja kupunguza hizo gharama. Rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa makinya marĩa thirikari yoete gũtigĩrĩra aikari nĩ mahũthĩrio mũrigo wa mathirĩ ma thibitarĩ. Gĩbarũa kĩnene kĩrĩ gũthing'ĩrĩria mũingĩ wĩtĩkĩre kũiyũkia mũbango ũyũ nĩguo kũgunĩka. The issue of choosing the preferred outpatient facility. The government has spent resources to pay for your health care. It is only fair for you to also choose a government facility for you to be able now to access that care. CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta John Mwakima nĩ ahĩmbĩirie ikinya rĩrĩ, akiuga rĩbatiĩ gũtambio na matũũra-inĩ kũrĩa gũtangĩkinyĩrĩka nĩguo gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ athara mweke ũyũ. Jambo la kufurahisha, maana kupitia kwa ushirikiano wa serikali kuu na serikali ya county, tukiwa na administrators wa county na wa national government, tukiwa na community health volunteers, tumeweza kufanya hili zoezi na saizi tumeanza kuona mwisho na matunda wa zoezi ambalo tumelifanya. Ribotera Inooro TV, Jitagwo Julius Karithi wa Munene.